Mĩeri ĩtatũ mĩhĩtũku nĩ gũtomũrĩkire rũgano rwa Rosemary wa wĩra ũrĩa nĩ mũtumia wĩkangĩtie matukũ na ũrĩa watigirwo arĩ wika gĩcigo-inĩ gĩkĩ thutha wa arĩa maikaranagia nao gũthama mamũkĩra marĩhi ma mĩgũnda yao ĩrĩa ĩrahũthĩka waki-inĩ wa ndemu ya Thutha. Kĩeha kĩnene nĩ atĩ nginyagia ũmũthĩ gũtirĩ ikinya ona rĩmwe rĩrĩ rĩratacũkio mũtumia ũyũ agĩtigwo akĩgirĩka makĩria na kũhinyĩrĩrio nĩ mwĩrĩ ũndũ ũmwe na ũkĩa mũnene. Nderekaro ogunde gumbirete ngonia niyo otere undu ungendereciria ngagikate ngagethiko na nĩ kĩaba kĩnene mũno mũtumia to nĩ mũkũrũ gũkorwo agĩkoma marigũ nĩ nja nena tũcũcũ tũnini. Kanyũmba gaka nĩ komakomaga hamwe na tũcukuru twake tũrona rĩu tũkoretwo tũtegũthiĩ thukuru kumana na mĩtangĩko mĩingĩ ĩrĩa makoretwo makĩgerera. Cũcũ ũyũ akiuga ndakoretwo na ũhoti o wothe. Indo ciakwa cionde ite inyitana nĩ ciomokire ngomagira ngonia niyo rĩu gĩrĩ tũrakomanya ti nyũmba no nĩ ta kiugũ tondũ nginya mũkũrũ barĩa arĩ onake akomagira ngonia. Ica ikuhĩ cũcũ nĩ erĩga kũrwara na ici nĩ mbica iria irahũrirwo thibitarĩ-inĩ ĩmwe mwena ũyũ na kuoneka gĩthũri gĩake kĩrĩ na thĩna kumana na heho ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩmurĩra makĩria rĩu kurĩte mbura nene ĩrĩa nyingĩ ĩkoretwo ĩkĩmurĩra. Komete thibitarĩ kũrĩa Mwea nĩ ũndũ wa mbevo nĩ ũndũ wa nginya kũgwĩra nĩ manũa ma nyũmba. Mũtari wararĩ thibitarĩ na ti mũndũ wĩna mahinya no tũbeca twa gũkomberera kũrĩ andũ na rĩu ũrwaru ũcio ũkĩte nĩ ũndũ wa side effect ya the company of the construction. Na kuona nyũmba ĩno yake yamomokire kumana na mbaruti iria ikoragwo ikĩhũrwo ndemu-inĩ ĩno, mwanake wake agatũtarĩria ũrĩa mwene kandarathi waki wa ndemu ya Thutha eranĩire kũmwakĩra nyũmba ĩngĩ kũrĩa nginyagia thaa ici atarĩ akinyanĩirie ũndũ ũyũ. Ngenethiĩte obici-inĩ kwao na ngĩona Madam Mary na gũtirĩ ũndũ anjĩrĩte magĩtwĩra o twetereire. Narĩ thikũ ĩmwe kuma thĩ ya kũngũĩra mũthenya wa kũhukio kĩama bũrũri-inĩ, mũtumia ũyũ nĩ kĩonereria kĩa mathĩna marĩa Kenya aingĩ makoretwo makĩgerera thirikari ĩtekũmahe ũteithio oro wothe. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngugi wa Gatua.